Igoti rĩa macira ma ciama cia kĩũteti rĩhete kĩama kĩa Jubilee nginyagia mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte gũkorwo gĩcokerete ithurano cia wamũrani cia ũngavana kaunti-inĩ ya Murang'a. Igoti rĩu rĩtuire atĩ gĩthurano gĩa gĩtĩ kĩa ũngavana gĩtiekirwo na njĩra ya ũma na waragania, gĩkiuga atĩ arĩa mathuranire marĩ aingĩ gũkĩra arĩa mandĩkithĩtio gũikia kura. Oho igoti nĩ riugĩte atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtiambire gweterera kana gũthikĩrĩria mateta ma Jamlek Kamau mbere ya kwanĩrĩra Mwangi wa Iria ta mũhotani. Wakiri wa gavana Mwangi wa Iria na wa kĩama kĩa Jubilee nĩ morĩtie igoti kũmahe kahinda ga gũcokia cira riko. Gavana Mwangi wa Iria anĩrĩirwo mũhotani nĩ kĩama kĩa Jubilee thutha wa ithurano cia wamũrani. Rĩrĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau ũrĩa ũrenyerania na gĩturwa gĩkĩ athiaga na mbere na gũtetea ithurano icio akiuga itirarĩ na ũma na waragania. Kahinda-inĩ o kau igoti rĩa ciama cia kĩũteti nĩ rĩarĩkia gũtuithania cira gatagatĩ ka ateti a Nyandarua Wanjikũ wa Mũhĩa na Faith Wairimu wa Gĩtaũ. Igoti rĩatua tigiti wa kũrĩrũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee ya kũhũranĩra gĩturwa ũnengerwo Faith Gĩtaũ makiuga nĩwe warĩ mũhotani ithurano-inĩ cia wamũrani. Cira ũyũ wacokirio riko mũthĩ wa gatano kiumia gĩthiru nĩ mũteti Faith Gĩtaũ akĩregana na itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩatuĩte Wanjikũ wa Mũhĩa nĩwe mũhotani na aneo tigiti. Jaji wa igoti rĩa gũcokia macira riko Stella Mutuku nĩwe wanĩrĩire ũhotani wa Faith Gĩtaũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV hwaĩ-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.